tukungocamania na Kaini. Tigakonye taiwa ndiandika oenga yofe, undi yake gwani njuruge tagia inya na iguru. Wemokoro tagicogo na nirutete rwara, ugekonyo ndungikunjuka kore na ndure kamiti. Nekere yereke nyinuke ndigukite kurara, tigakuga ndainoka no tukungocamania na Kaini. Tagwa Man Commander Kioi. Yereke nyinuke ndigukite kurara, tigakuga ndainoka no tukungocamania na Kaini. Man Commander Kioi. Rubaro etagwa reke nyinuke. Ano wana tuigure tabarira muthenya wa muthe tabarira kuihoria. Good afternoon. Tuoka nigetha tukorwo tugiguthondekera muthenya waku kana afternoon yaku. Na turakihoka ati we maundu maku memega kana ni mega mari mothe ni na mundu gwitwo Jomo wa Nyathira. 2, 3, 4. Karibu sana. Good afternoon. Yeah. Wegere kanyo mwanake tigana naguo. Wegere kanyo mwire tu tigana naguo. Oria nyendereka tigana naguo. Pio. Leke inde mwire nikore donahe na nikore irega mitheko. Nyamurega kirwo tarega kihetwo mundu ni arumie kothi yake. Andume maudu na nikore donge ongecaria kuna wageanja. Waigua gukigwo nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo. Waigua yo ni moici nayo gathie kuia. Waigua ni muguthi nayo thio kaguthe. Waigua ni kauci nayo gakaushe. Waigua ni buroka nayo kaburoke. Na mwigerekanio ni wareire ciora na kou kungiinyue ni muwi. Kuihuria Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kama waritaya na ni hadiceti Na we onkaritaya. muigana. Oh, kirae. Angekaya higa ndungĩrara toro na wokache yaku igaku. Shomora. Joni yako baruni ugathie gukomba na ndũgĩmego kari hatia. Igwa Jomo. Joni agũra kari ukagũra yaku ukiugaga ndũngĩthiĩ na wa. How are you, my dear? I'm well. Good. Good. Madama yare. Tiriri. Ari na cigana. Oh, we. No, we. Ndieri. Ndahiuka ugu ndariguo he. Kari thaa 10. Nike miji no thaka ugwereka guku. Nike ngero ya mia. Ngero. Ireko guku. Abaisi gwirokira. Kumbe ndiko ihoria. Uthukanite. Na kwagira. Ya kwagire of course. Uthukana. Guthukana gukagira tiguo. Githe tiguo. Niguo tuhuthagira ma language maitu. Yes. Otherwise. Mimi kuvitu tena sana. Nito ihoria. Tondu. No kuihurio kindu gitari nuthu. Aza. Na niki turaihuria. No, 3, 4. Iyo ndio gwethaga. Kuja nayo. Igwe. Mugerekanio mwanake tigana naguo. Mugerekanio muiretu tigana. Oria nyendereka tigana naguo bio. Na waigwa ni kuihuria muthikiriria mwende wa Inooro FM kamenya turihuragia proper. I tell you. Kama mbaya. Ichome. Kurudonahe na nikore irega mitheko. Na murega kirwo ndarega kihetwo mundu narumia kothi yake. Andume maudu na nikore ndungi ukicaria kuna wageanja. Waigua gukigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo. Waigua yo nĩ moici nayo gathie kuia. Waigua nĩ muguthi nayo thio kaguthe. Waigua nĩ kauci nayo gakaushe. Waigua nĩ buroka nayo kaburoke. Na mwigerekanio nĩ wareire ciora na kou kũngĩinyue nĩ muwi. Kuihuria. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, Ona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba. Na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Tuihurie. Dayo. Yohana mapangale. Musai murina mapangale. Mapangale. Ugo. Todo regi no mapangale oro ri mabeti gatene tiguo. Mabeti gatene. Igua. Mapangale. Ni mapangale nedro. Oe. Joni yako baruni ugathie gukomba na ndũgĩmego kari hatia. Joni agũra kari ukagũra yaku ukiugaga ndũngĩthiĩ na
tabarira rere gukinyagira muthenya wa Monday to Friday thaa 8 cia mĩaraho nginya thaa 10. I tell you. Now this is what we were looking for. Ogo niguo turoragia. My friend. Nĩ tũrĩ aragia nginya na gĩthweri na gĩthũngũ gataũra. Ni aje babe. Tũrĩ gatirĩrĩ. Yes. So this is Koihoria. Guku ni kuihuria. And we have come. Na netuoka. This is Koihoria. Na guku ni kuihuria. Koihuria na gĩthũngũ nĩ gwĩka atĩa? Feeling. This is feeling. The feeling can top up. We have come to top up. To top up. The empty debe. Kana niĩ nĩ taũre. Haya. Hi guys. Mũrĩega. Hi guys. Mũrĩega rĩngĩ andũ. I'm Jomo Wanyathira. Ũcio etagwo Jomo Wanyathira. And we have come to top up. Na tuoka Koihoria. We have removed from Swasoa. Nĩ twarutwo Swasoa. We have been uplifted Nĩ twambata batĩrio. because of our energy, Nĩ ũndũ wone tũkorwo na mayũ maingĩ. because of our creativity, Na nĩ ũndũ wone tũkoragwo twĩ very very creative. because of this relationship. Nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩkĩ kĩa ngoma. Tukatigithanio nĩ gĩkuũ. We will be part by the death. Till death do us part. Mathaa mau. Areke ngwĩre. Mathaa mau. Ona twatwarwo breakfast, energy nĩ hihi. Tũrĩũka kũmera atĩrĩrĩ. Yes. Ngathĩti ya mbere. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Atĩ Kindiki-rĩ. Nĩ ndĩrenda watha. Atĩ kũ. Atĩ mũtongoria wa bũrũri-rĩ. Ũyũ wetwo atĩa? William Ruto. Nĩ marageithanirie. Tiga kũgeithania. Marugũria nginya kĩharo kĩerũ. Mũgeka ndũrĩ wonekana. Wako import wo. Andũ maoria karĩ Liverpool. Atĩa. Ngai. Dige wana. Anywho. Karibu sana. Nimefurahia kukuona. Pia mimi nimefurahia tena sana. It's been a long weekend. And we thank God. Ũguo nĩguo kũrĩ. Turoka kũmĩchambua weekend ĩyo. Akĩrĩ nĩguo. Nĩgetha maũndũ macio mothe tuonere megũkorwo maikarĩte. Namna hiyo. Na toguo wika ithu tũrĩũkaga mũcene. Oneho. Please aĩkorwo mũthikĩrĩrie mũndũ wa Inooro FM. Yes. Aĩkorwo no expect maũndũ me serious. Tafadhali thikagĩrĩria hagaria. Rũmĩrĩra Jevu. Tafadhali. Na Nyoksi. Tafadhali. Okorwo tiguo weterere ũtukũ. Oneho kera. Kera. Ha nĩ ũrimũ. Oneho. Nĩ wana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tunapita nayo. Nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai na ndarama, inanda na mĩgambo mĩnyoroku. Praise and worship nĩ cokete na mũgambo mwerũ. Josephat Macharia. John Praise Waweru. Na Teacher Beatrice. Mathaa mana ma kũgoca na kũinĩra Ngai thĩinĩ wa Praise and Worship makĩnyitwo ũgeni nĩ Nyoks wa Kata. Nĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene, nĩ iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora.
hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kuringana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800-724-724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Githati Kegi ni gia kuihuria. Sami Jambo Shesheni ya kuihuria. Ondo ne oragia Izambe oinoke kwanyu Okawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite Ikwiro lale ulali wotuku muru Izambe oinoke kwanyu Ugatendora imagwakwa ni matoraho atondo turokete nawe nguhiora rogwa kyogucie na ndira kwira rusini ukire tene tondo ndingenda kumenye kiona turaire nawe Ithambe oinoke kwanyu ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite Ikwiro lale ulale wotuku muru Ithambe oinoke kwanyu ni idari ya kuihuria. Uwa Elibo Media Nonyende ungeithirie gatonyo wa mbuga Musara siona li mwega Chini ya manji ukena oinoke otuko Hatari mundu gukuona wi muhiki gute guothe Noke itangienda kuona ndwaranite nawe Ndigienda mbisa ya kwehie Ithambe oinoke kwanyu Ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite Ikwiro lale ulali wotuku muru Ithambe oinoke kwanyu Inoro FM Shesheni ya Githati Kegi Nigokeire na nuraika Ukigamba ndarona njango na ruolo Ndirwa thigutema mami nake no ineja Yagiko yothe ici nĩcio thaa ciake cia gũthiĩ njoku agakame Ithambe oinoke kwanyu Ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite Ikwiro lale ulali wotuku muru Ithambe oinoke kwanyu Ukawa Nairobi Eithia Ngiresi gaitu Igakonjera ngureke Ukomakome ati urenda gukainuka kwinogerio kionaga korenda ngungerurie Nasuka mwero na nigwa ndoya mwaha haitume musene muingi Ithambe oinoke kwanyu Ukawa kwelo ulele githeria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite Ikwiro lale ulali wotuku muru Ithambe oinoke kwanyu Eka ume gwakwa Oinoke kwanyu ndiebangite na ndirenda kugia mundu na ihenya uguo wang'athia ndukie murango Na njure guku ta ndegere aya maricio kabini uhunite mutu Ithambe oinoke kwanyu
ukawakwero ulele hitheria gwakwa tiana mugeni nĩ rũĩ njokera nyambatĩte gĩkwĩrorare ũrarĩhwo tukũ mũru twĩthambe ũinũke kwanyu wĩthambe nayo ũrĩa mũciĩ ta kũi Gatutura Moreta wa Mahesh wa mbere wa Morogoro we mwana wa Facebook live. How are you doing? Nakuona sana tuna Mike Jonki get energized by the power couple. Tutire couple. Rubens wa mbere kwa mwana wa Facebook live Africa, and the reason why I'm not as a father. Atiriri tutire na discussion ino ya niki utarari harasura. Comment ino ti other isi. Very ha. Ndio wako bila. Ni nini African? I know. Yes. Tabitha Wangare kwa mwana wa Facebook live tunakuona sana Inoro FM. Tutarithia na mbere tukimutambura gogwo nigetha tugakumenyekana tabarire yako ihuria nirage gushika wega muno makiria. Ona hu. Mundu gwitwa Ngaroya Junior. Kule suvukia. Kuona muno makiria. Asante wega. Gakunyi kama jeni babanja na kuona sana mundu wetoka Riuki Musubi. By the way we have money. Twina besha. Shiringi cigana? Twina shiringi 10,000 cia muthikiriria. Tugukunegereria. Tabarira ya kuihuria. Thiini wa rembesha maisha. One hu. Na tondu ithuĩ twoka tũrĩkwĩraga maita maya. Meri. We watũma maita merĩ kana matatũ kana mana we nĩ wogwĩka atĩa? Tũthiĩte narĩo ithuĩ. Paybill number nĩ 525241. Account nĩ wĩkĩre kiugo Inoro. Mbeca wona wetio. Wĩkĩre nĩ shiringi 100. Bas. Alafu wewe ukoje hapo tunakupa pesa yako. We utume. One hu. Au nĩtwerera? Thati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Atirĩrĩ. Maũndũ mathitĩrwo kwagira. He musemo wĩra gwa atirĩrĩ. Security starts with you. With you and me. Wambe wĩgitĩre we mwenyewe. Coke nĩgetha ũgitĩrwo. Rĩu ya mũthee ũroire ndeto yo literally kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Atacokera rĩngĩ. Aroya ndeto yo literally. Literally ĩrokĩra hau. Literally nĩ kuoya ũndũ ũcio. Arawĩkĩra kĩũma. Arawĩkĩra ũma. Na kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Arathiĩ ũhake buroti. Nyũmba itaikaragwo rĩ. Arahingũra borithi. Arahingũra police station. What do you mean? Na aramĩhaka marangi wega. Maheni. Nĩguo. Are you serious? I'm very serious. Sio bangi. Hapana, sio sijavuta leo. Ate? Aramĩhaka nginya marangi make. Mare ma blue na red na yellow. One hu. Kana makao me marĩkũ? Mau ma birithi. Ate? Na arekĩra kĩrauni. Good. Acorete nginya kĩrauni hau. Sio nĩ bangi. Tia biũ. Rĩu thĩna andũ kĩrĩ hau. Nĩ wahingũra borithi. Mũthee nĩ ahingũra borithi. Na aramĩtaga gacheboboro. Ũrĩa kamĩta. Akamĩta. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ. Nĩ akĩhingũra na haka marangi. Ĩna cero na OB. Ĩna nginya cero? No, what do you mean? Ĩna nginya cero. We serious? Ndeto ci ng'enda-inĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ. Ekũruta kũbirithi. We mwenyewe akĩmĩthondeka rĩ. Arathondeka gete kĩ? Nĩ andĩkagĩra thirikari marũa atĩ ikũrũkĩrio mabirithi. Arandĩkĩire ũ? Arandĩkĩire OCS wa itũra rĩao. Atĩ na hingũra police station, hingũra post. Rĩu eke atĩa? Atũmĩrwo thigari. Cio kĩrĩ bangi. Nĩ bangi ya biũ. Thaa ici ge thĩiniĩ. Nĩ he mũndũ arakoretwo aikia? Aikia ũ. Aratanya gũikia ũ? We ndo eke aikirie. Atĩrĩrĩ. Tondũ rĩrĩ borithi gĩkĩhingũra rĩ. Ito nginya ĩkĩranwo nĩ OCS. Kana inspector. We mwenyewe rĩ. Nĩwe OCS. Na nowe base commander. Na nowe wa traffic. Na maũndũ mothe. Hena andũ ndenda tũcoke. Yes. Mũndũ ũyũ akĩikia kũu rĩ. Kana agĩthondeka borithi kana police station ĩno rĩ. Itanya rĩake nũ ũramwĩtĩirie. Ndĩratũmĩrwo na ngũyo. Kanĩte kũrathiaga thĩinĩ wa itũra rĩu rĩao. Ngwĩciria karonire rĩrĩ. Gĩce karonire thirikari ndĩramatũmĩkĩra wega. Na kwĩna ũhagũku wa security. Karona kehingũrĩre. Kareciragia nĩ egũtũmĩrwo birithi kũndũ kũu. What do you mean? Nĩ mũgarũ na watho. Guy. Rĩu thaa ici kahihinyĩto. Kahihinyĩto. Nĩ kũhihinyaragwo. Nũĩ. Bypass. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Ndoto za kufanikiwa kimaendeleo.
For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara, tufanikishe zaidi. Ewa kegia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ono ndomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima oro cine tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wibangite. We kiburo huko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere eri haria eri o hau rufu ina rangi uria eri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Ewa kegia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ono ndomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima oro cine tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wibangite. Ni ithaa ria kuihuria Mabaye Osakendo Noro FM baby my lover I remember the day I fell in love with you my fiancé mothe wa Juma ine ogisoka sukuru my fiancé mothe wa Juma ine ogisoka sukuru Garicitia viaga ndagukora thitenjio kihoya ributi ngigutwara kinya kwanyu cukuru macungerero kinjetia namba cia thimu kinya kwanyu cukuru macungerero kinjetia namba cia thimu mavesi maku memoyo kweyoke mbona kisikele tuka kwa neiwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana ni wahoreire thimo kenjera ni thengio ni wa puresheti no kenjera ifaenda ni maidi ni ukoendete tukona na bidi tamu tukona na bidi tamu wahendeti were wako gesentia ginyangere mone kururumia mutoka diasiragia longo ini kairetu nane masiumaga igoro sire dinakie geko ini kairetu datoire nchoragia midita mwego kare avesi maku memoyo kweyoke mbona kisikele tuka kwa neiwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kula softi mogama dereva na makanga wale watino ne watumire twendane kairetu jetekagiore wakwa thainyanya cio tuku baby ukihura kisi jetekagiore wakwa thainyanya cio tuku ngikuhagi kairetu
penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia sweetie. Penzi tamu mamie, ekangia sukuru nie kaire tuko hikia. Mapenzi tamu tamu sweetie, I feel lonely when I miss you baby. Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover, I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. Mavesi maku, membo yokwe yoke, ngona kisikele tuka kwa deiwe moyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia sweetie. Inoro FM. Aya. Inoro FM. Inoro FM. Penzi tamu mamie, ekangia sukuru nie kaire tuko hikia. Mapenzi tamu tamu sweetie, I feel lonely when I miss you honey. Mapenzi tamu tamu sweetie, I feel lonely when I miss you baby. Avesi mako Memoyo kuyoke ukikisikele tukakone ya moyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia. I'm telling you, idhani idha kabura makiri idhari ya kuihoria. Macho juu, macho juu, jomo, macho juu, macho juu, wakana, tuna. Salimie driver Masha. Akiwa satellite. Shwa. Shosera. Agaidu tutikwane maundu marito. Kuna stress idwe. Papa. Kile cha busi Edi. Kiu. Papa. Papa. Tagwa maina Jimmy. Rebala kama makire wetagwa remember. Na I remember. I remember what? I remember. What? I remember muthenya waira. Muthenya wa Sunday. Yes. Nikurare na kindu gitagwo riri. Ucera. We. Kanitha. Ekangwire. Ekanguha. Ekanguha ndeto. Na mani ndirari kuo. Wetake. Guthoma. Oh, guga we jenzi he. Ada. Ndugite thome kuira. Na ni muceni ragutwari tondu thoma kuo. Nduga reke thome kuo Yone kana ugo marauga ni meko occupy kana ni megweka atia. Arabu riu tuwe muceni. Kana ni meguka. Riu ri. Igogona ragithie na mbe. Rathie na mbere o wega. Oikara go kirora thutha. Ngagihugura kanyone kana ge gutemanu. Andu aya matire itheru. Jenzi. Wakiamua ni ku occupy ni ku occupy. Tajiro igire atia. Woyeye. Woyeye. Kucuthiria ndirica-ini. Urona ki? Kai. Ndonire maroro. Mage. Magari. Natingari. Aza. Birithi irare kundu ku. Urabia kuyorio kugeretie ki. Birithi irare kundu ku. Rabia kuyoria woi. Danyitirwo ki. Wagua ki. Ndagua ki. Kaba igithomire gwitu gatoreki. Muvi anataka ona urira mundu. Ndira ya wenyerekia. Na ni ungireire Eucharistia. One hu. No nywe divei. No turathirurukiirio ku. Ku thigari. Turathirurukiirio ku. Mwaigua tare ndira Jesu agicirithio. Reke ngwire. Mathiururukiirio ni thigari kana gwathiaga atia. Nitaguo. Kihunjio gatingaingira. Asa. Ona haratera gwatire kuri freedom of worship. Ndirare. Hatirare. Urathia kwihugura. Rure. Ona kuhotha ndungithie kuhotha. Tondu. Wathi gukira koneka ta Gen Z. Ndoka ku occupy. Turaikare ko nginya thaa 10. Ni. Cia hwaini. Tugicuthagia kana ni mathire. Tondu ngiuma nja na ndungiingira na thiini. Reke hote. Na kundu kuu. Na kugutire mwiri wa Yesu. Asa.
Gutia Eucharistia. Reke tuhute. Reke tunoge. No korwo kwina undu ungire tondu rwa kanitha ucio. Ndungimenya riri. Mundu na me gutugithie kuria no nginya korwo uthiete umburi. Guku nduikane guthia umburi. Aha. Tuikara ku kanitha-ini. Turaikara. Kurare nginya na kiria. Kwa heru nginya na thigari. Plain clothes. Plain clothes. Utamenya kana na muikaranithie na gari. Muthigari na marikaraga muno haria ha yuthi. Kitora kanitha ni ganagio riu. Watumia watumia na kwa thuri na kwa yuthi nigetha muiguike kana ni ukunyuria ni ukunyuria kana ukuga wathi kwa boka hutio ha hutiro wana torathie gukira na hinde wathie ida rĩa worship rĩa kinya rĩ rĩu mũtingĩ twaroranaga no gũkĩra mbere tondũ wathi gũkĩra hata kuona take ta wathi kũgũtha mũhunjia wathi occupy ta wathi kũgĩra 20 million iria tirĩ ciaranĩirwo no ka tũkĩnogaire kũndũ kũu ũguo rĩ andũ nĩ mararĩnja nĩ mahotire kũingĩra matinaingĩra marainire ndaci gũkũ nja na thigari maranyuagĩra tia ngaci nja inyo mukinyuira kiria kuria thiini kinyuira roho ku thiini kanitha no roho arari mugagayu roho kanitha ira ni wagagaya atukanithira tia gas ona kama mwenye ndaigua guikara ku kanitha aroragia guku niko isabu turaikara ira
Rwimbo rwa ndino kuine maraina matiramenya ni rwao. Ni Kiandege Junior. Wow. Yani, and party too by the way. Utaniguzia hiyo, si ndio? Wajira kuhutiria party 2. Hebu niguzie mama. Chonjo tena sana wa. Kuja nayo. Don't worry. Thank you. I got you. Thank you baby. Thrake ihuria ke. Ndwagero igwa wega fiho ndirire kuhutagiria part 1 remwe na part 2 remwe. I'm humbled. I want to go direct to the comment section. Uri thore gorokira guku Joy nanje mumuriega muno makiria naga nawe matha macio ti moru ni mega na inywe mura ni Paul Daniel wakamuthai. God bless you. Asante wega Joy Turbo kuihuria ni turanyitanira wega itago gigitao wa Turbo hamuna Joy salimikeni shojo muranga nitwageithika yaduothe a duthi kahote kuni gwitu gicagi kahote no waragire gukandwara no ni sawa gugutwara Joy muthaka ukwenda ate na ndukarakare we ni waweru ni ugiaruga igitisia ho kwani kithoita mwe bisa Jomo nyagia Joy na pe we know do unity pub nyoyo no ko ni menyire Munibo Jomo okinyagia Joy na Pesh kugeithania miguta ukarega kumambatia kugeithania kanjai na githunguri niki mwana ithu unity pub niko moni kwa Munibo no onekanaga no ti Munibo ni Munibo kana thibo asa ni Munibo tukumwetha agira unity pub ni so gia rimwe gutwara ko unity pub kanjai ni mwone kithoita mwega mitambo-ini muno makiria. Asante sana togwo mukira nginya thimu ithari ni turi mukiraga thimu citu ciona oho geithike muno cia Alishi wa ihenya ana mundu gwitu baba jao kiri mwena wa heho Nancy othe makiri mitambo-ini Alishi wa ihenya nauga geithithie cucu wa kuria miaga yuini ni ageithike muno makiria kiri niguo ri hape ni kumenya ati ni maratuthikire na ithuere tiri ndugi tureka ithati kigi we have money akiri niguo igore tondu atari wana becha mathamani mani
Githitiguo. Niwe bigirire kuigirira. Tukira pay bill number ya 525241. Account name kigo inoro. Igana mbeca ni igana. Githitiguo. Tukupe mapesa yako. Maundu makoro maikarite wega muno makiria. Ndukiambe ogeithio cio. Halo inoro. Ni arana ni ndora na ndikwenda maundu macio ringi. Ngageithire Jeff Munga. Karahuteka. Jeff Munga ni akinyirie rũmba rwake 1 million. Atrendete. Jeff. Weekend ya dotina hihia. Ni Jeff. Ena 1 million. Muthuri thai. Gutire mundu ngirigwo raria. Ndarekera nginya ngobia. Aruga ni Gen Z. Maundu maria mwathani akire Jeff. Nginya ngobia ndai macicio ndarekira. 2 million ni titheru. Ni 1 million, over 1 million. Over 1 million. That's his love. Igutindikana. I'm telling you. Na kugiginyana. Na arute rungi hit. Arute rungi rwega muno makiria. Ofatikite rungi. Na ru Jeff no uraria. Gutire mundu ungi uraria thino. Ni ngumuinira. Na rwimbo rwake. No ngumuinira turamuinira. Thank you muno makiria ni kuhe Jeff over 1 million views on YouTube. Kabisa. Paka ni gaituka gwe shiarera. Kunjos riu tuthie gwe Kunjos. Mwana na nyimbo cia Kunjos. Cia YouTube. Mugegojo. Cia YouTube mwana ucio nake thumukije 1 million. Ona kana mwana wa Ngai. Ona kana mwana wa Ngai ndagecokie muno. Anyonire ndiwe ruine. Kirira itari muneithia. Kikiria maithori makwa. Agicoka kibiria. Anyonire ndiwe ruine. Kirira itari muneithia. Kikiria maithori makwa. Agicoka kibiria. Mwiniro muthi wothe. Imwinira rucio noke. Tondo guothe iguru na thi. Gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe. Imwinira rucio noke. Tondo guothe iguru na thi. Gutiri ungi uhana take. Menyaga muno riria ngoro yakwa inamite, akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga muno riria ngoro yakwa inamite, akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mwinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondo guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mwinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondo guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndina mathina ndamwĩta we nĩokaga, nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga, nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Mwinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondo guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mwinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondo guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Inoro FM gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria, nĩ ithaa rĩa kũihũria.
kamihundura na ihenya gatigo niendehoreire ikirio migwe ya uru itaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo niendehoreire mwiniro muthi wothe imwinira rucunoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe imwinira rucunoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe imwinira rucunoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe imwinira rucunoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take umwinira 1 million plus. Jeff Munga wa Waithira Andũ rĩu kĩrĩa megwĩka rĩ mathimethe nginya kunjus mũgĩkũnjũ nake no mwana witũ hata yeye pia afikishe 1 million 1 million rwa mũgĩkũnjũ nĩ thĩ rũĩ rũrũ rwareganĩrwo twetereire ithuĩ rũrũ nĩ tũgũkinyia 1 million kabisa na tũrehere nginya skiza ya rwĩmbo rũu Jeff Munga ini arĩa atĩ ũngĩ hatirĩ rutanganja nĩgetha tũgĩka kĩndũ gĩtagwo gũpromote good netha kĩenda tigĩrĩtire gĩka ithatũ na ndagĩka ici ithatũ no cia gũkũra nĩ tũkwendete mũno na tũgagũteithia ithuĩ tũtirĩ na maproblem ona hanini na tunakupatia pesa 10,000 thĩinĩ wa Mpesa maisha ya 525241 account name kiugo inoro mbeca wona wetio nĩ igana itagwo Joy wa Macharia Jomo wa Joy ũihũria Inoro FM. We always have it there, but the foes appear. That is when they disappear. Parkland, why is the modern day spare? No real worry and no titty man. No we not queer from the little school girls. No we not stay from you protect your community. Hands in there. Murder the dragon and the bear. Githati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Whenever time I sit up, I feel like a new man. I could have lost my gun, but I want. Walk it out. Yeah. Na tondå mathaa må ndå gwä two Njomo of Nyethira ngona thaa kenda nä wewe nä cihanda wega twambe tå thomä rwo mohoro mä nä bani må no tå ramenyerete thaa 11 kiuga nä thaa 11 tuko rada mbaya tena sana IQ iko juu niguo rä u må ndå gwä two Ng'ash kana Ng'ang'a wa Njoroge haha na mohoro na thaa kenda na mathaa tå ramenyithio nä njeci ya kå ihå ria Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo gwatinda mũhatĩkano mũnene wa arĩmi ikũmbĩ-inĩ rĩa thirikari rĩa irio nyũmũ mwena wa Eldoret arĩmi makĩgũra mbeũ cia mbembe cia kũhanda arĩmi acio maigĩte marenda kũhanda rĩrĩ mbura nene yambĩrĩirie kuura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri oho ningĩ nĩ matũgĩrĩtie mwerekera wa thirikari wa kũnyihia thogora wa mbeũ icio kũrĩa mũhuko wa kiro 2 ũrendio na ciringi 220 nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi uri na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩmi acio marauga atĩ mekinyirie kĩroko tene ceceni-inĩ ĩyo ya Kenya Seed no makora raini nene
kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩmi arĩa meyumĩrĩtie kũgũra mbegũ kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Tũrokire gũkũ kĩroko tondũ mbura nĩ ĩraire ĩkiura wega mũno tũgĩetha mbegũ, na rĩu twakinya gũkũ twakora raini nĩ nene mũno. Nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ gũkũ nja tũtarĩ tũrahingũrĩrwo ngĩti tondũ kwĩna arĩa metũrokete tene nĩo me thĩiniĩ, na mbegũ nĩma nĩ ĩratũthĩnia tondũ matuka-inĩ nayo mbegũ marendia thogora ũrĩa mararĩ na old stock, no rĩu gwa Kenya Seed nĩ tũrerirwo thogora nĩ mũgũu. Rĩu nĩkĩo andũ aingĩ othe tũnganire gũkũ kwa Kenya Seed mapema sana, na tumepata kwamba watu wengi ndio wamekujia kwa sababu ya hali vile imekuwa hivyo. Tulisikia serikali jinsi vile ime reduce bei, ndio tukaona ya kwamba ni afueni, kwa sababu ukienda some agrovets kufikia saa hii unakuta bado ni ile bei, na wanatetea kwamba walikuwa wameleta hiyo stock before. So that's why ndio tukasema wacha tuende kwenye depot. Ndio sasa unatuona sisi kama wakulima ya Eldoret ndio tumekuja hapa. Ona kũhana oroguo nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa gũcokia thĩ thogora wa mbegũ, makiuga atĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria gũcokia thĩ ngarama ya ũkũria wa irio, no magathiĩ na mbere kũria kambuni ĩyo kũhingũra ceceni ingĩ makĩria nĩguo kũhotithia mbegũ kũgaywo na ihenya. Pia hiyo price pia juu nimetoka kwa Agrovet au anauza very high juu yule msee wa Agrovet ameniambia ni 43 na hiyo like kama double hapo juu hapa ni around 23 21 hao jamaa wa Agrovet wanatufanya vibaya, ndio maana tumeamua tukuje tu hapa tupange line alafu tunakaa tutapata kwa hiyo bei nafuu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetako Salome Murugi. Tuthie kabini kuria ene migunda mwena wa Ebulbul Kajiado ya Rugongo nĩ matetetie nyongerera ya igoti rĩa tĩri kuma ciringi 2,500 nginya 6,500 hĩndĩ ya gĩikaro na maobitha a sheria mtaani moigĩte thirikari ya gĩcigo kĩu ndĩna makuruhania kana ndĩna kuruhania woni wao mbere ya ĩtacũkĩtie mwerekera ũcio torĩa Wacuka wa Kĩaria mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari Embulbul nĩ kwa aikari a Embulbul maunanĩire njung'wa na anyiti itemi a sheria mtaani muoroto arĩ nĩ wa gũcirĩra makinya marĩa megũtacũkia kumana na nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado. Wakiri Shadrack Wambui akiuga nĩ megũtwara mateta mao igoti-inĩ nĩguo gũcaria kĩhoto kĩa aikari aya. Mĩbango ĩyo menayo ya gũtunya andũ mĩgũnda no mĩbango tũkũmĩrũgamia. Koguo kuma rũciũ latest on Tuesday nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ niĩ ta chairman wa sheria mtaani ta Shadrack Wambui nĩ ngũthiĩ nĩguo county number 1 marugamio mibango yo yao ya gutunya andu migunda irugamio. Number 2 mibango ino ya kurehe andu ya kuringiriria andu marehe rates iria itabatairio watho-ini irugamio. Aikari aya mataririe nyongerera ino kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,500 hari o ithia mugunda niguo kumahinyiriria na njira nene. Na ndingihota kuriha mbeca icio tondu ona riria twarihagio mbeca mbere twarihagio 1,500 still ndihotete kuriha. Riu ici nicio ngohota kuriha kweli, ndingihota kuriha ona hanini. Riu koguo ri ni matuiguire tha macokie maundu ma kiria tondu ona kuria angi mena miaka 5 angi mena 6 na matirihite. Riu ri githe ti gututunya marenda gututunya tukurora kuna tuciareirwo guku. Hiyo pesa 2,500 hata mtu kulipa ni ngumu, alafu warudi waongeze 6,500. Hiyo ni uzito kubwa sana wametupatia, kwa sababu hata kuweka meal kwa table it's a problem. Hiyo 6,500 itatoka wapi? Oho maugite matiakuruhanirio hindi ya matua ma nyongerera ino. Tari une torerirwo 3,500 ni irahetukirio no tutinero irahetukirio niki na ona tutiui gutire na public participation ya kwenda kumenya atiriri karire ni metikira 3,500. Kiumia kihituku aikari aya ni maunanĩire njung'wa na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado na makiheo thikũ 90 mundu akorwo arihiire marihi ma mĩaka 3 iria matakoretwo makiriha. Kwaga ũguo ni megutunyukithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Tutirihire kuria Gatundu kuria urugamiriri wa thukuru wa imwana wa Kairi Gatundu ya Rugongo
ni ucemanitie na aciari kurumirira mutino wa mwaki uria uracindire nyumba ithatu cia toro cia arutwo. Macemanitie gucirira uria nyumba icio igwa kwa weru na mihango ya githomo gucokereria oro riri tamu ya mbere yerekeire gutirihwo. Arutwo 220 nio marahutirio ni mutino ucio na indo ciao cirahia. Aciari makiuga ni maiganire na uthuthuria kuona gutire murutwo uragurarire. Gagicokeria Ngai ngatho gutire mwana wa hia, gutire mwana wa umia, ona okorwo indo ni cia hia, Ngai no ekuheana mbia na no ekuheana uhoti, na aciari othe ni Ngai ni ekumarathima nigetha matuike a kuheo mbeca magurire ciana cia indo ingi. Kiu giothe kiahanika gutire mwana wa hurara, uguo ni ngatho turacokeria aria mahotire guka guthara ciana citu na kumariria tondu na nyingi ciheaga cigithie guthara indo. Riu muoyo wa mwana ndungiigananio na indo, Ngai ni egututeithia ni tukuhota kurikava indo icio cia hia, uniform ciao icio cia hia, tukuhoya Ngai na ni egutuhe hinya na ni egutuhe nginya mbia. No njuge hathara yo ni nene muno tondu akorwo ni ta ndomu icio ithatu cia hia ni tugucoka tuthie ofisi tumenye uria ta gicigo kia ta ofisi uria tukumateithiriria kuringana uria mubunge witu egutwira tondu ni mane tuona ni hathara nene arutwo makiria ma 200 kuringana uria twataririo ni mwarimu nio mathanduku mao ma hia, mafuku mao ma hia na mikodoro yao indo ciao cia gukomera ciothe nicio cia hia. Ithaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria goko ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ijitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni hida ria kuinira Ngai na ndarama, inanda na migambo menyoroku. Praise and worship nation kete na mugambo mweru. Josephat Masharia John Praise Waweru na Teacher Beatrice Madhama na makogosha na koinera Ngai thiini wa Praise and Worship makinyitwo geni ni Nyox wa Kata ni o muthenya wa kiumia ciahanda thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 7 cia miaraho. Inoro ceceni hakuhi nawe uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyanda nĩ twĩtĩaga Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtemo tweri kĩgunyi yoheirwo nĩ mũtũrĩre. Inoro muno nĩ tũteithagia muno tondũ kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo redio ya Inoro ni irutete wira wa bata maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana Kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi ni ya Thika. Riu ni tuhingurite kampasi ingi mucine munene wa Naikuru na ni magithomo kia urigitani guku bururi-ini ni githiete na mbere kugacira thiini wa cukuru witu wa Imperial College of Medical and Health Sciences na hatire nganja na ruo ruciaro ruria rukite ruri moko-ini mega mathomo-ini ma urigitani guku cukuru-ini witu wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Guku to mathomo ma kirathi tu ni amu tuthomithagia mathomo maria maretekirika na ma mahinda maya na intake ya March nirathie na mbere. Twalithie o mothe kuhotokera na beno 0719223223 kana ucera rurenda-ini rwito admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Thogora wa maguta thiini wa thi ni ucokete thi kuma na ikinya ria bũrũri wa Amerika kũgathĩka mĩkana ya kũgũra indo kuma nja wa bũrũri ũcio na gũcũngĩrĩria gĩkĩro kĩa maguta matarĩ na ngũri kũingĩha thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. Drum ĩmwe ya maguta matarĩ mathambie ma kambuni ya Brent Crude Oil na ciringi 70 na gũkinyia ciringi 9.9 gũkũ namo maguta ma WTI bũrũri-inĩ wa Amerika magwĩte na ciringi 103 harĩ oro drum ya maguta matarĩ mathambie na gũkinyia ciringi 8,330. Athatha ya maguta magwĩte wa wonjoria ĩmbia kũnyihia thogora. Maũndũ megiĩ Amerika na Russia nĩ matũmĩte coke thĩ mabũrũri. Thogora ya mbere ya ya wonjoria makĩria ma arutwo 300 kuma cukuru wa mũthingi wa Kĩanyingĩ nĩ magunĩkĩte milioni 30 cia kũgacĩrithia irathi. Mbeca icio citaigĩrĩ kuma na tani na arutwo hamwe na kompyuta ligete wa M-Pesa. We are going to build 600 schools across the country. That is the Safari, that 600 model school computer facility to everything else. Here, we want to say that we are putting 35 million shillings into this school. Ngorono ya wonjoria na teknolojĩ njerũ ya artificial intelligence niyo AI nĩrĩkanĩte gũteithia harĩ kũgacĩrithia motungata thĩinĩ wa kaunti cia ũtũũro. Mũgambo ũyũ ũrutĩtwo na cover cia ũtũũro ya Absa Life Insurance kũramata insurance aki thutha cia grupu cia utoro mwaka muhituku. Our industry is undergoing transformation driven by technological advancements including AI integration, automation and insurtech innovations. Ihideni riu Alfred Mathuuria ni agent wa Absa Life Insurance ni atugĩtwo na ngoga ya gukorwo ari mwendia ngũthi wa kava ya utoro na macimoto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Great lunch deals from Citizen Duka and Quickmart. Get a delicious 350 grams chicken Chinese rice and 500 ml soda from 320 to 299. It's easy. Simply dial *487*5#. Select the lunch pack, choose your meal, make your payment, and pick up your lunch at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable meals right at your fingertips. Inoro FM nĩ ithaa rĩa kũihũria.
tũthiũkaga kĩkĩũndũ ĩrĩa rĩngĩ ithuĩ tũthiũkaga kĩkĩũndũ manĩkĩo gĩtũmĩte tũke kĩkĩũndũ manĩkĩo gĩtũmĩte tũke kĩkĩũndũ nĩ ithaa rĩa kũihũria nikio twauga tũtingĩtĩra nikio twauga tũtingĩtĩra gĩkĩ tikĩo matũtĩraga gĩkĩ tikĩo matũtĩraga haiya hamwe muno na watumia norokemi na watumia norokemi andu manetugererie andu othe manetugererie Etagwo gĩkĩ kĩa kenda arĩ gĩkũmi thĩinĩ wa tabarĩra thaka mũno makĩrĩtĩra tigenge nĩ tabarĩra ithaa rĩa kũihũria tena gĩgĩo nĩ kĩrĩ ũguo kuona ciaku na pusi ndete mũno tabarĩra ya I cannot nĩkũmeme tũtwaranĩte wega tama ningĩ no menya rĩu kwĩ cirakuanĩra nĩ brother sister nĩ mũkũrũ nĩ brother na sister na matiguanaga so kũihũria nĩ ngũrũ mũciĩ nĩ kũihũria ĩni kũikana kũihũria na cũacũa nĩ rĩkũ yambĩrĩrie tene gaciũkĩrĩa rumwe nĩ cũacũa nĩ cũacũa nĩ amahatha nĩ amahatha hakorwo hena ũmwe ũraira ũmwe kũihũria nĩ aratũmĩtwo mabũrũri ma nanja kũihũria aratũraga gũkũ kũihũria ararĩ kuo aca hĩndĩ atarakoragwo kuo nĩ arwarĩte nĩ covid Inoro FM shesheni yaku toka rugutha ka long term okay agicoka aragicokereria na wathi mwe na mayo ithe tiguo nikusonga nayo sindio I'm telling you kuria TikTok asa kokori gukoro na igoti by the way ni kuri igoti ai court munene wa kundu kuu ndagwo Lady Jacqueline one hu masira ma kundu kuu rĩu nĩ kũratuĩka nĩ kũhagũrwo
Nĩũkĩrĩtie ungumania. Cira ũrĩa ambĩrĩirie igoti rĩu nĩ aronete na njĩra ĩgwete na mwena ũmwe ũrĩa wa Karangũ na maire mwena ũmwe he was not biased ũrĩa kĩmũhe makĩndũ gĩtirĩ na kĩheo rugi kĩa koti rĩu nĩwe ja kinderwo wega na kĩneo rũmbi ta goro kĩrĩa mũtwe ndu rĩu nĩ arakomera na ũmwe nĩ arandegwo nĩ arahakwo nĩ taragũthwo ngundi ya nda rĩu ũgatuĩka agũrwo jaji twĩkagia atĩa eherera gĩtĩ kĩu kĩnengerwo mũndũ ũngĩ Ngai kana twĩtithanagie macira maitũ. What do you mean? Na ndĩrona video mũthenya wa ira TikTok nginya akarumo comment na ndeto ciugo nditũ agwagĩtuĩka ikaraga bũrũri kwanga UK aikaraga gũkũ aikaraga UK arigwo atĩrĩrĩ aikaraga UK rĩ ũrakĩenda gĩtĩ gĩa gũkũ wĩkage atĩa macira ma gũkũ rĩ nĩ maki sana ma mũrima rĩ na wewe ndũrĩ mũgĩkũyũ rĩ atĩrĩrĩ mũcemanio wa andũ arĩa me ng'ombe rĩ ũcemanagio mũnanda-inĩ na ndũrĩ na ng'ombe na ndũrĩ wa gũkũ ũyũ ona mũnanda ndarĩ ona nginya kĩ watukania kũhagũrwo nĩahagũrwo tondũ aithirie manakũrũ ma UK kana manakũrĩa kĩrĩa bũrũri wa kwa thũngũ tondũ magũkũ rĩ nĩ ithuĩ ũrĩa ground ihana twĩcagũrĩre mũndũ witũ achana na TikTok na gĩthiagagwo macũrũ kũrĩa TikTok ũkũhagũra oro rĩo nĩguo kũratuĩka na wĩtwo ciugo nditũ campaign kũratuĩka rambĩrĩrio rĩ immediately with immediate effect akorwo aikinyangĩte nja twĩcagũrĩre witũ atige mũcene oneho na ndĩramwona ira akiuga atĩ andũ agency matigathiĩ kũrenje Jesus wina nĩkĩ rĩu hau anga nĩho ararehire thĩna ona wetagĩthiaga agacoka gũgatuĩka nĩ akũhost mũtongoria wa bũrũri kũrĩa TikTok hapana ana makamera wacha usiguse wacha usijaribu hata rĩu ni ndago propose wikarira gitikiriku njikagia atia tuithanagie macira maya gwakwa ni hotete gutuithania by the way ani gwa kurakana ona andu ngitiria irumi ya TikTok Andamu
Githati Kegi Nigia Kuihuria Inoro Shesheni hakuwe nawe. Etagwo Mutonga Thomas Robaru etagwo Adamu Ego twekirira uturire gwathire thutha wa kuhenio ni nyo aranyoka igwa ni nyoka aratukinyire megatha kiraneka 27 guku ni kwa Inoro ni muci watu ginotana githaa ni githaka muno makiria githaa kire turugwa ni githaa gya kuihuria ya kuihuria. I'm telling you Githati Kegi Nigia Kuihuria na mutabati uge twende sana my friends na waya ni Joy na Jomo kegwire the power couple we nao tunabe atia kwa bogo wewe ena mundu urauga gatiriri interview ni ya Jesus Wina Jenzi mwakirwa atiriri akirwa tayari ni kigiratuma ahurane no nduriku no nducio wa gukuru wa mbeca ici kagwe ni ndina thina tondu wa riri thina wa kirokirira riri Ruto kwandirira kiria ruta Ndaugire akanalia na thiri asa tondu the moment andira iyo ni harambe tondu menye niko gacunje ga 10 ri uthio twarite baca ine kiriu ya kauga atiriri ku ni ta kuga mutongori wa bururi ri aratwika riri akero acokera ringi akoria tumuga atia takutwika atia niwe kanya mugu yake wacha ai muthirikia mundu mero ni idhaa ya kuihuria mero asa ti mero gene madharau athiru mutongori wa bururi ntaguo aratwika atia can you imagine anyway it's ndaga kiugo no jugire it's tebe tugire gicuno gutire githungu oko ni githungu ni ari korona mundu ri watarura kana twike uwe ringi atina problem ndukiambiriria it is this that statement that statement mugi ucio that statement statement betweo asa ti deto niki miario yo that statement miario yo is nitago tuthirikia ai mukengai arika jenzi ko rumuno mageria kinyetie miaka ya korwa atiru ni muiki ugini okari wa ni wora maitho madaka ukira na gitio ko nda gukira bamba mwana michezo ukira gitio nda gukira mwenda jeru ukigua hai urogeria geria ana yakuma bara geria oye musi geria ukoro wita ugitema geria araka gwo kahora nona rito riu ria literally ona muthuri ucio wathondekire police station ku ko literally nona riu rito ria literally gitema riu utike uguo aya ndithio mwagi aya tuonane eta Edward gitema ndukisiheane ndukisiheane nati ogijitawa gitema u hena marito makwa mothe ni idhaa ya kuihuria ndruwe gire gitema Ndio ndigitema Ruiki murajuria mutuo riko mutuo uria atuirwo uria watuirwo mutuo ritwa ria kwane rio riu nigitema eta ugitema that took topic of discussion by the way ake no gutema atiri wangari ndakwira ke ngwire nona we ukuturitanaga na marito maria me ibande-ini etema wangari ya kwa kabari yakwa gitema tiriega turehere michezo Jennifer asa ni uramata riu wega wakwa ni manjui mothe ai yakwa ni manjui tako Jefina Jennifer wetagwo atia ria kuria kibande ria kibande Jefina mugore karu ya githungu ya githungu kana kaire wate asade kare wakiria wita ukia makiriku kiu magweta marito mere magikuyu Netuva wa mathako
Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Itamini ria kugitira mbeu njithi kumana na unyui wa njo ica ibango matura-ini o hamwe na gukuria taranda cia mbeu njithi anyititemi othe hamwe na atongoria ni mathingatitwo guka hamwe na gutabanagia mbitika cia mathako matiganite matura-ini. Ritana riri ikitio hindi ya mbitika cia Generation Youth Volleyball Tournament amwe na wa gitugio thaya ata uria tuhaririirio ni mundu gwitwo Theuri wa Mbogo kuma Rware. Nende ya mbitika cia Generation Youth Volleyball Tournament kiaro-ini gia gituge timu makiria 10 cia anake na timu 4 cia iretu igithaka ni mithako mabere na twita iretu turi andu akenu muno ni amu mathako mani maratuteithia gutwika tutiri aido ni maratuteithia tumenye talent citu magatuma tutigeke maundu mangi moru. Hindi ya mbitika ici mbeu njithi maraikia ritana kuri honge itiganite o hamwe na andu kiumbe kumanyitirira na kuhariria mbitika ta ici makiuga ni kumaruta uhuthiri-ini wa njohi cia ibango o hamwe na kuria taranda kirehero mathako na guko icagi-ini ni horo munene na horo wa gukorwo ni aturirikana wega na ni tukuhota gukorwo tukimenya muthaki tutaroi ati no hota gukorwo agikira gikiro kingi tutaroi so ni kondu kungiuma athaki ega na athaki mangithi nginya mabururi maraihu mana kuja ukiraga o gukinyaga o haha ungienda horo uyu kana mwaki undu kahore tutwarithio na mbere na pace ino ona ka kwahotekeka twahuruka sande igire sande ya gatatu muviro gekate tugacemanithio na mechi teno otherwise nitukenete nitucoketie ngatho. Muhaririria wa mbitika ici Edmond Gathiro akiuga akinyukitie ikinya riri kuona muthako uyu ni utigitwo na thutha akiuga niwe guthi na mbere na kuhaririria mbitika ta ici ward-ini 4 cia gicigo kia ubunge kia Uthaya. Promotion ya volleyball hadi mbeu njithi na mati utida magithie bukomea idol magathi makanyua njohi gananie na dawa cia kurevia koguo ni thakena muno bila mabangite niria gwathie na mbere ni athie wega ri tugitwe na volleyball tournament yo Uthaya ngima ku include ward cia Uthaya iria-ini Chinga Mahiga na Karima tufa mathako kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Kuma kaunti-ini ya Nyeri twigire kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mbitika cia rigi ya Inua Vijana na iria thakirwo kiaro-ini kia General Kasim ikirehe hamwe timu cia kuma Kianyaga na Gicugu kaunti-ini ino ya Kirinyaga na kuria mwandiki witu Johnson Mureithi arekinyirie na arahariria riboti ino. Muthenya wa ira ligi ya Inua Vijana tournament irakorirwo igitandikana thiini wa kivaro kia General Kasim mwena wa Kianyaga gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu na irari thiini wa quarter final. Muthenya wa ira timu igire ciambirira irakorirwo ikiambiriria ni timu ya Gatunguru na timu ya Kianyaga kuria timu ya Kianyaga irakorirwo ikingatithia timu ya Gatunguru na kwaga njira. Timu irakorirwo ikiingira mathaini mathainya ni timu ya Kithage na timu ya Green Star kuria timu ya Kithage irakorirwo ikionania winya wayo na gutandika timu ya Green Star namba 4-3. Mathaini matharita timu ya Kiamwathi ni irakorirwo igitandikwo ni timu ya Rukenya namba 4-2. Mathaini mathainyanya nayo timu ya Black Star marakorwo makiona timu ya Rocket. Timu ya Rocket irakorirwo igitandika timu ya Black Star namba 3-2. Riria kurakinyire mathaini matha kenda Regional League irakorirwo ikiambiriria thiini wa kivaro giki kuria timu ya Mathaithi irakorirwo igitandika timu ya Lipua namba 3-1. Inoro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na kuoja wa Flori coach wa Arsenal Mikel Arteta aratanya muthaki Bukayo Saka gukorwo agicokereria timu-ini gugwikinyiria muthia-ini wa mweri uyu thutha wa gukorwo athinjitwo kuguru kumana na nguraro iria agire mweri-ini wa December thiru. Arsenal magitimurana na timu ya Crystal Palace. Njorua ino kuma Ngeretha ni ria mbere gukorwo akiamukira urigiti wa njira ya guthinjwo uthaki-ini wake. Different the kind of injury that he had, and we talked I think last week that he was much closer than B. After international break, let's see where he is. His progress is really good, he's really willing, as we can all imagine, so we are positive that in a few weeks hopefully he will be back. Arsenal kiumia giki megucokerana na PSV bitika-ini ya raundi 16 rigi-ini ya gwetha kirabu nguthi Ruraya Champions League mbere ya manyitite ugeni kiumia Chelsea Emirates Stadium. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie Njeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Noro FM.
gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharini wa mbere gũteithĩrĩria a Kenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Githati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Rĩu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Tuginotana mwambĩrĩrio nginya gatano. Nĩ ya kũihũria Inooro FM. Ithe wa Kĩmari warekia kwa musikisi warorire Nairobi ũthioka mathewĩra ũkĩaga wĩra ũkĩgucia mũgogoteni ũkagwendagie thũkũma. Kĩmani wa maitũ warekia university wagire wĩra kĩono cinage makara ũgĩkĩra kĩo makara-inĩ no kĩgĩa indo ũkĩgũra nyũmba na ngari. Tiga kũrora kĩu kĩrĩa ndĩrarĩa kĩu ũkoyo taĩke mũnyaka ndũigananagio. Ngaringo netha nyinge na ngamaka na menya Nairobi yeninete mĩaka 10 itarĩ ndahota kũiga ciringi mũthitho mũcara wakwa wothe nonda. Aici noragani marathiĩ na macinesi marora pasta aingĩ marathiĩ magũrũ no mĩakĩrĩa ũrarĩa na nĩmenye ciakwa mũciĩ cia gwakwa igũtũmũgũrũke. Kurora kĩu kĩrĩa ndĩrarĩa kĩu ũkoyo taĩke mũnyaka ndũigananagio. Ũngĩringa itherũ mũici atigane na kũiya gĩthekano rimwe tũramũtera mũnyaka waruta ngui mathare cokago mathare mũndũ athomaga na rĩake. Ngai angĩrathimo mũthĩ ũgũtuĩka gĩtonga ũngĩingĩrĩrio no ngĩohererwo mĩthaiga tondũ igai rĩaku ndangĩe mũrũ wa nyũkwa mũtingĩigananio mũnyaka. Tiga kũrora kĩu kĩrĩa ndĩrarĩa kĩu ũkoyo taĩke mũnyaka ndũigananagio. Ũngĩringa itherũ mũici atigane na kũiya gĩthekano rimwe tũramũtera mũnyaka waruta ngui mathare cokago mathare mũndũ athomaga na rĩake. Ngai angĩrathimo mũthĩ ũgũtuĩka gĩtonga ũngĩingĩrĩrio no ngĩohererwo mĩthaiga tondũ igai rĩaku ndangĩe mũrũ wa nyũkwa mũtingĩigananio mũnyaka. Tiga kũrora kĩu kĩrĩa ndĩrarĩa kĩu ũkoyo taĩke mũnyaka ndũigananagio. Tago Mike Roa Robert Tago Munyaka tha kĩrana ka 40 na 1 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginota.
Ithage thaka muno makire githage ya kuihoria njitagwo Joy wa Macharia. Jomo wanya dhirani ni yuha. Yes, Jomo. Tukisonga nayo hadi tamati. Tusonge tena sana. Na kuna watu wengi sana wamekufamilia huko. Nimesalimika. Pesa njeri dakiri kule mwana wakaruka dube. Ni aje Pesh. Bena gonyo. Ndageithika. Na wadeno wao. Gonyo Eitheka. Agesalimike tena sana. Ajera mugithi iko chojo. Iko chojo. Iko chojo le. Alafu wewe vipi nami? Unataka kukugia wara? Kaba kufaya. Inoro FM. Iruwa no. Neidhari ya kuihuria. Apada. Wewe apada. Tigari tiraga 18. Cia ndaga thaa 10 cia waine. Huko ni kwa Inoro. Mane taguo wika ni thabarira na wathi mweru muno makiria. Wathi mweru ni kuga atia? Wathi mweru ni kuga new beginning. Kada? Tutio no kwina wathi mweru. Ino guo. Na nikio tukire goko. Mathaa maya. Na menya wana cia ndaga thaa 10 cia waine. Yes. Mundu gwitwa Karwemba Mukorino. Atakuja hapa. Mara mundu gwitwa Njuguna wa Wairimo. Mundu atabarira yako shuwa. Mushuwa shuwe na uginya ciri handa wega thaa 2. Akire neguo. Ikiwa ni uginya thaa 2 ri. Mau matangatho. Atire. Ikiwa ni uginya thaa 4 ri. Ucio. Atirire. Atirire. O hihi. O hihi thini wa muturire. Twa ukorwo hihi ni twihigicite. Au umenya riu. Muthuri oika. Mathaa mekuingiha. Alafu ri. Undu ngiru ndirakera na ndiri twoigura. Weka cuacuga na kera na Njuguna ri. Aikaraga gate kariku. Gakau. Oti ni moine. Turakunegereria mbeca cia mbeca maisha thiini wa paybill number ya 52 41. Turakunegereria 10,000 na ndugetikire mbeca ici gutige wa maitu. Pata pesa my friend. Ni pesa yako hii. Account ni muona wetio ri. Ndugwikira kiugo Inoro hare. Mbeca ri. Wikire ni ciringi 100 rimwe. Ithe tiguo. Ithui ni turakunegeria 10,000. Yes. Tutarauma kundu guku. Maundu makoro magirire wega muno makiria. Toro ni ciaku we. Na tondu kabita ni kuhingicite kaundu ri. Na thaa ici drona ni agirite wega muno makiria ri. Tuma. Kabe tuthie mwaboko. Songe. Mwaboko. Mwaboko. Mbili nayo. Arata kwa nienda naruona na wanaruona narumenya na kuona riro tigukura na guo thino riaga mwene ate nenie ngukoma gwitarumite kindu arata kwa thina no taonje ate nenie ngukoma gwitarumite kindu arata kwa thina no taonje. Neidhari ya kuihuria Inoro FM. Wirendutaga wira gwaku musara itangihota kugweta riwaica tirĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ kĩrato nĩ kĩmwe ta ihũngũ rĩa ng'ombe na no ndĩrendwo ikanie ndue baba na maitũ na njoke ndware cia rũracio na no ndĩrendwo ikanie ndue baba na maitũ na njoke ndware cia rũracio. Inoro FM. Kĩũria Ngai wakwa kĩũria ikũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Nyagia ngarikia maitũ athomithitie na thĩna Inoro FM. Gĩthomo gĩtarĩ kĩandeithia maratathi ndũragia ithandũkũ na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute yaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute yaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ. Ndĩũragia ciũria nyingĩ rĩrĩa ngũtukana na mũingĩ ndona andũ marĩ na indo nyingĩ makĩrĩa indo ciao makenete na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka.
ndikuria ngai wakwa kiuria ndikuria ngai wakwa kiuria gutara irathimo tondu nicio nyingi ciumaga iguru iri ndinangie nie ngutara irathimo tondu nicio nyingi ciumaga iguru iri ndinangie nie waikia kiugo na wauga ati ndire hakiri ati korwo nĩ ndĩingĩrĩ na indo ciakwa kangwĩre na maindo irĩ moko reke ngũhe kiugo woni-inĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa reke ngũhe kiugo woni-inĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa mũirĩtu amenera rangi na wanjĩra ndwaragia na ndwairũ rangi wa ngothi ũngĩgũragwo nduka-inĩ ndakomba ndĩhage tarũni ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũ hatikuo mũnyaka Mwamboko ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũ hatikuo mũnyaka taigwe tako gĩcure wa bethi ndikũria ngai wakwa kĩũria igwe na wona waikaranga nini woka igwa ningĩ nĩtwaigĩrĩra rũngĩ karegane shwa shwa ũkaigua mwago Yore wenda mũno nokaga kũmwĩra na wa mwana kĩndũ nĩ ũngĩ kaigua kũgũrũka wageria kũmwĩra nĩ ithaa rĩa kwĩhũria ũkainaina mwĩrĩ wothe karemwo kwĩyaria nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kwĩhũria Inooro FM Kamau araugire ndakwenda kamere arahikio nĩ kang'ethe rĩu aretwo baby Inooro FM kamere arauga ndakwenda Kamau arahikio nĩ Wambũi rĩu aretwo baby nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme ĩni Inooro FM mwanake aratigwo kwĩhũria akagĩra ithano akoraga mwendo wake nĩ ũndũ wa kĩwendo mũirĩtu arateo akagĩra ndaga akoraga mwendo wake nĩ ũndũ wa kĩwendo nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme ĩni Inooro FM Yore wenda nĩimba wamburoti yanyu wamonake hora nguo ũkaimana ciaku nginya cirĩ theru ũkanjia kũhũra ũgaceracera njeo ũkĩmwandi maya nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme nĩ kĩwendo kĩũru Inooro FM kĩwendo kĩũru kwĩhũria kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme Mwamboko una mwamboko mwamboko weo ni ciothe nĩ njega Ye. iraingia hapo niko sawa mwamboko nĩyo citagwo na gĩthũngũ accordion ithakagwo na accordion kĩnanda kĩa mũgeto my friend are we together kũrekia igwe kĩũndũ gĩgũka ũgekora na kĩrĩngĩ na mũico gatemwo
ne kewendo kyo na tigane mathaa marega gutwitikiria ri andu ni no ingia gutandikira rungi na ngai atigwa ri o ngai tigane ari mathaa marenda gutwonia ate thimo baugaga igirira ndagika imwe eti kuyuria yende sana kai mukienda yate yuria nya iteke ndio thwira mathemo ma mohoro ndenda kuneana kana mo oginya ngaga kara kiruta iro ni kuyuriria nako wakunga kungatia tabia na suka mwero na neorano igwa yejaragerio kenda kiarora ene mukawa mundu jiete ngoja mwamboka wacha kwanza tumalize hiyo maneno tobe tuthikiririe riri ona ne turuga tutikwenda kuigwa maundu macio ri na wega tuthikiririe ebu kuja namo tono ithu marikora ithe tigwa kabisa mohoroni maitu ithare kihanda arimi kwiyumiria thitoo-ini cia kwendia mbegu cia thirikari riri mbura yambiriirie kura mundurume kugwa ndemu-ini akiria na kigeria ciana akaga hakuhi na ndemu ino na atwarithia boda no mararuta mahitia neti ya kuramata ui wa nduthi bũrũri-inĩ wega thaa 10 ĩrĩ mũndũ wa Njorogeri gakumenyithie na mangĩ maingĩ mbere gũgũthagathagira kĩire macio maingĩ nĩ tũgũgũtambũrũkĩria ithare handa Inoro FM we mbeca ici ciarĩ mbeca rĩ ĩno ĩkambi na rũciũ kabona tuoka gucineana rĩu matirĩrĩa raga na ngima gĩtheri atĩ kabaci kotari wa na pasta Santa Lucia iria rĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kanyamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciĩ-inĩ wa tuginotana mwambĩrĩrio nginya gatano. Aya mudogo wetu njama tutangaja bas riuri irari ira kurari muthenya uriku ira kwari Sunday ndira gutigwo na heno ira ni gukwira Sunday iro tukuri ira riu ukagukia kiuma kindu thaa 8 uguo kabithereri macamania na urudu kijire macamania na ngonyo ngonyo nuna hau gate-ini ya kabithera githi kuingira turaigua wai tauma kurora ri nituririkagiria na rogano rutai na kuria rurathie na nä ruo rå u akå ria rå ci Rosi winuke. Tuinuke ithuĩ. Let's go. Basi tutangaja nĩ ngano mũno mũthikĩrĩria. Niĩ nĩ ngwendete mũno hakwa personally. Yeah. Cemani na mũthenya wa rũciũ same time same place. Yeah man. Tabarĩra nĩ ya kũihũria. Niĩ na niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Yes. Tabarĩra nĩ ya kũihũria mũthenya wa rũciũ tũcemanie. Na nĩ wakĩigua mũthenya twa kũnengereria mwago. One ho. Rũciũ we are coming back. Na twĩna mũgeni rũciũ. Rũciũ twĩna mũgeni. Tuko na mũgeni. Nĩ tukamenya maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa rũciũ. One ho. Tutakuwa na Tata Essie. Essie wa Willy. One ho. Good. Ako waka anienda madi kimuguri noreka kirabe kitikire kwa kana kio kirabe gitigie gikida humite nyumba kia original ne dikio giki gitire na white uria thocio ngi giki ni gia cream kina fingerprint ugikienda kumenya mukuri no ataraire gwake ri oka na kiremba kieru akiata kire nditigukiona ni muici asa we na mukuri ugenda muciri kakiguraga itu aguraga basi endagio ko no wenda utuika mukurino ire kura ciendagio ekiremba na ocha mo
Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine. Arĩmi kwĩyumĩria thito-inĩ cia kwendia mbeũ cia kũhanda cia thirikari rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura. Mũndũrũme kũgwa ndemu-inĩ ya Kiserian kũrĩa Kajiado akĩgeria kũruta mũbira wa ciana igũthakaga hakuhĩ na ndemu ĩno, na atwarithia bodaboda no mararuta mahĩtia ndereti ya kũramata ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ. Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gwatinda mũhatĩkano mũnene wa arĩmi thito-inĩ cia kambuni ya thirikari ya kwendia mbeũ cia kũhanda mwena wa Eldoret. Arĩmi makĩgũra mbeũ cia mbembe cia kũhanda. Arĩmi acio moigĩte marenda kũhanda rĩrĩ mbura nene yambĩrĩirie kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. O ningĩ no matũgĩrĩtie mwerekero wa thirikari wa kũnyihia thogora wa mbeũ icio, kũrĩa marenderio mũhuko wa kilo 2 na thogora wa ciringi 220. Nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrũgi ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Arĩmi acio marauga atĩ mekinyirie kĩroko tene ceceni-inĩ ĩyo ya Kenya Seed no makora raini nene kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩmi arĩa meyumĩrĩtie kũgũra mbegũ kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Tũrokire gũkũ kĩroko tondũ mbura nĩ ĩraire ĩkiura wega mũno tũgĩetha mbegũ, na rĩu twakinya gũkũ twakora raini nene mũno. Nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ gũkũ nja tũtarĩ tũrahingũrĩrwo ngĩti tondũ kwĩna arĩa metũrokete tene nĩo me thĩiniĩ, na mbegũ nĩma nĩ ĩratũthĩnie tondũ matuka-inĩ nayo mbegũ marendia thogora ũrĩa mararĩ na old stock, no rĩu gwa Kenya Seed nĩ twarirwo thogora nĩ mũgũu. Leo nikio aingĩ othe tukutunganire huko kwa Kenya Seed mapema sana, na tumepata kwamba watu wengi ndio wamekujia kwa sababu ya hali vile imekuwa hivyo. Tulisikia serikali jinsi vile ime reduce bei, ndio tukaona ya kwamba ni afueni, kwa sababu ukienda some agrovets kufikia saa hii unakuta bado ni ile bei, na wanatetea kwamba walikuwa wameleta hiyo stock before, so that's why ndio tukasema wacha tuende kwenyewe kwenye depot. Ndio sasa unatuona sisi kama wakulima ya Eldoret ndio tumekuja hapa. Ona kuhana orogo nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa gũcokia thĩ thogora wa mbegũ, makiuga atĩ nĩ gũteithĩrĩria gũcokia thĩ ngarama ya ũkũria wa irio, no magathiĩ na mbere kũria kambuni ĩyo kũhingũra ceceni ingĩ makĩria nĩguo kũhotithia mbegũ kũgaywo na ihenya. Pia hiyo price pia juu nimetoka kwa wanauza very high. So agrovitamin and benefit na use like double hapo juu hapa ni around 23 21. Hao jamaa wa agrovit wanatufanya vibaya, ndio maana tumeamua tuje tu hapa tupange line alafu tunakaa tutapata kwa hiyo bei nafuu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Mũrũgi,
Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ambĩkire icera rĩake rĩa ndukũ ithano cia kĩwĩra gũkũ Nairobi, na president atinda agĩtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩa Kamũkũnji kũrĩa ateteire ngwatanĩro yake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, oigĩte muoroto wake nĩ gũkuruhania mũingĩ na atongoria a ikĩro ciothe thirikari-inĩ yake ya Kenya Kwanza. Mimi vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamkunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya, tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana, tupangane zaidi kisha kwamba tuko ya kutosha. Wanasema tuungane jameni, wanasema tuungane. Mũmbunge wa Kajiado Rugongo Masingo nĩ arandũrĩte tabarĩra cia iria mũingĩ wa Kitengela wereirwo nĩ president, oigĩte ire kũnina thĩ matheru ma kũhũthĩra kunithia maĩ ma maki wa barabara taũni-inĩ ya Kitengela. Oigĩte nĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe hingĩtie kana president ahingĩtie mĩaka 2.5 kuma aiyũkia thirikari. Mambo matatu ambayo Kitengela we are not doing well, and I just want to remind those ones in power, kiwa kule State House mkipanga, Kitengela does not have clean water up to date. Ukweli ama uongo? Mkipanga mambo vile mnafanya, mkifanya maharusi, mkishikana, please plan for the water of Kitengela as we promised. Jambo la pili, tulisema tutasaidia mambo ya mabarabara hapa Kitengela. Iko barabara fupi kutoka hapa Gurunga kwenda mpaka Ongata Rongai, it can take you only 20 minutes. KAG kuteremka mpaka pande ya chini, Konza kuteremka. There are several roads tutimize hiyo ahadi. And lastly and most important, the sewerage system of Kitengela. Yani Kitengela inanuka because there is no sewerage system. Ili tusiweke mambo ya maugonjwa, ni lazima sewerage. So Mr. President, you have a job in Kitengela. Twarithia bodaboda gĩcigo-inĩ gĩa Kangema kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marutĩte mahĩtia ndereti ya watho ya kũramata ũkui wa bodaboda bũrũri-inĩ. Ndereti ĩyo yendekithĩtio nĩ seneta wa Kakamega Boni Halwale, ona gũtuĩka nĩ aracokire kwĩranĩra kũmĩthengia thutha wa gũtongio mbũkĩrĩra nyingĩ nĩ atwarithia a nduthi cia bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Seneta wa Kakamega Boni Halwale niwe wendekithĩtie mogarũrũku ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi nĩguo kũnyihanyihia mĩtino na kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Kwa mawatho marĩa mareirwo mangiuga nĩ maũndũ ma gũtũma andũ a nduthi maingĩrĩre maũndũ matarĩ mega, tondũ ti andũ othe makũhota kũhingia maũndũ macio mothe. Mamwe ma mawatho maya nĩ bodaboda gũkuaga mũndũ ũmwe, yakua mũrigo ũkĩrĩtie kilo 50 ndĩngĩkua mũndũ ũngĩ. Mawatho marĩa atwarithia bodaboda mamenereirie hamwe na mangĩ makiuga matanya maya no makuhurunjania rũhonge rũrũ. Watho ni ũrĩingĩra kũgwetania atĩ Halwale ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa watho nĩ wega, no ndagĩrĩire gũikara ta mũndũ ũreciria wĩ nja ya bũrũri athondeke watho atũrehere. Ambe ikare thĩ na bodaboda cia hau Kakamega nĩgetha amenye ona bodaboda ĩkorwo ĩkuĩte ũritũ wĩigana atĩa. Tarĩu gwĩkĩra kilo 50 rĩ na ithuothe gũtirĩ ũtakinyĩtie kilo 70 rĩ, ũkarigwo ĩrakua. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngio nake nĩ amenereirie mamwe ma mendekithia maya, akiuga mbere ya ndereti ĩno yarĩrĩirio bunge-inĩ ya Senate na ya bũrũri, anyiti itemi othe matongoretio nĩ atwarithia bodaboda magĩrĩirwo nĩ kwamba kũheana mawoni mao. Koguo agĩthiĩ gũikara thĩ, nĩ ikare thĩ na andũ a bodaboda. Andũ a bodaboda nĩ moĩ maũndũ maya, nĩ makũhota kũmũtarĩria ũũ no kũhoteke ũũ gũtingĩhoteka, tondũ onao no mende kũgĩe mĩtaratara mĩega ya operations cia wĩra wa bodaboda. Koguo niĩ ngũmwĩra awithdraw watho ũcio, athiĩ ikare thĩ na andũ a bodaboda mathi maranĩrie, atarwo ndakũrehe thoni ta icio rĩu tũrareherwo rĩu ũkanjia kũigua kiro ũkarigwo ka mũndũ ũcio arĩ o Kenya. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya na mathomo mwena wa Watũha ũrĩa morĩtio kwagaga kwagarara mawatho ma barabara nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo mahinda kwa mahinda na ĩrĩa ĩratiga mwao matete mĩoyo yao na angĩ gũtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ. Na nũguo tũngĩhoya generation itũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya metĩkĩre ci magatwara nduthi mamenyereire na mamenyerera makagĩa na mweke wa gũtigĩrĩra nĩ megũikarania na family ciao wega. Nĩ ihoya rĩakwa ta mũtungatĩri andũ aya nĩgetha masapotwo kũgĩa na ũndũ mangĩsapotwo nĩgetha makahota kũrũgama wega na makahota kũgĩa na sako cikũhota kũmatwarithia mbere, no tũkene mũno. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor
Kenothia. Tumureke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari gĩcigo-inĩ kĩa Limuru nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra mathukuru ma kũinũkwo mũbango-inĩ ũcio. Mũrutwo arĩrĩhaga ciringi 1,000 tamu, nakĩo kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkarũgamĩrĩra ciringi 6,000, na to ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratarĩria, mirioni 22 nĩcio ikũrũgamĩrĩra mathukuru mothe ma kũinũkwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Limuru. Aciari arĩa marĩ na arutwo cukuru-inĩ cia kũroka na kũinũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩ maiyũkĩtie mũbango wa ũrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ ya NGCDF kĩgaĩtwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩheagwo tondũ cukuru nginya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ 1,000 gũtirĩ mũndũ ũngĩaga. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra ceki ciao cukuru-inĩ wa Manguo Limuru, aciari aya morĩtie thirikari kwarĩra mũbango mwega wa marĩhi ma bithi cukuru-inĩ na gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩayo harĩ Akenya kĩa mathomo matarĩ marĩhi. Ririkana ciĩranĩro iria ciothe rĩrĩa wa Kenya na cukuru nĩgetha tũteithĩke tondũ tũrageria kwĩribariba maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ciana citũ nĩ irenda gũthoma na mũno nginya junior secondary. Twĩna junior secondary bado no tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nginya kuo, no tũretio school fee, no yani nĩ tũraruta maruta manene kuona no nginya laboratory twake nginya laboratories nĩ tũrarigwo thirikari yatwĩrire atĩa. Kũringana na mũmbunge wa Limuru John Kirago, augĩte kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ bangĩte ũrĩa mũciari arĩrĩhaga ciringi 1,000 o tamu harĩ o mũrutwo, nakĩo kĩgĩna gĩkĩ gĩkahũthĩka kũrũgamĩrĩra marĩhi mangĩ ma bithi na mũbango wa kũhe arutwo aya irio cia ranji o mũthenya. Milioni 20 iria twagaĩra thukuru citũ cia ndĩ, na mũbango witũ nĩ kũhe o mwana 6,000, na ta ũrĩa mwaigua tũkiuga ithuĩ twĩna mũbango wa kũhe ciana citũ irio ta ũrĩa tũhotete kũhe ciana ciothe citũ cia primary school irio, na nĩguo o mũciari agĩe na mũrigo mũnyinyi wa gũthomithia ciana na kũhe ciana ciao irio. Gũkĩrĩ ũguo, ambunge makoretwo makiuha thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya gĩthomo kũrekereria mbeca iria igayagĩrwo o mũrutwo cia capitation nĩguo arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ cia boarding matige kũingatwo na aciari kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa marĩhi ma bithi. Nĩ tũrona rĩu kwĩna dalili cia ũki wa mbeca, na kĩrĩa ingĩenda kwacua aciari na ikari a Limuru nĩ atĩ mbeca icio cia capitation igũka na ithuĩ cia CDF tũrehe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa mũndũrũme ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ya Kiserian hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte gũteithia ciana kũruta mũbira ũragwĩte ndemu-inĩ ĩyo. Kũringana na mũtumia wake, mũndũrũme ũcio arathiĩte gũtaha maĩ hĩndĩ aratorio nĩ ũriku wamo agĩteithia ciana icio kũruta mũbira ũcio. Mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wake nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, mũingĩ wa mwena ũcio ũgĩthingata thirikari ya kaunti gũthomithia anake maũndũ megiĩ gũtubĩra nĩguo gũteithagia rĩrĩa kwahanĩka mĩtino ta ĩyo. Oho ningĩ no mendekithĩtie ndemu ĩgathĩkwo rũgiri nĩguo kũgitĩra mĩtino ta ĩno kũhanĩkaga. Watoto walikuwa wanacheza kwa damu na mpira, hiyo mpira ikaingia kwa damu. Sasa yeye akasema eri nisaidie watoto ndio wasije wakaingia huko ndani. Sasa mimi nikamwambia utaweza, akasema nitaweza. Kidogo akaenda akachange akaingia kwa nyumba, akarudi akakuja kuingia kwa hiyo damu. Nilipo nikamuuliza alikuwa na trouser, nikamwambia utoe hiyo trouser maybe hiyo itakunini. Akasema ati haina shida. Hivyo ndo aliangukia huko, akaenda akapata hiyo bola, akarudisha kidogo sijui kakwaje. Mimi nikakimbia mbio, nikasikia nduru akipiga nduru. Mimi nikatoka mbio na nikaingia kwa damu pia. Sijui nani akakuja kuniokota. Sikuelewa tena kakwaje. Kwa anagonga mpira akikuja na kiswim. Pia katikati mahali akazidiwa, alichoka akiwa ndani akasinga. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro Bushi watu ginotana
Tuikare oro kuria ukabini kuria ene migunda mwena wa Bulbul Kajiado ya Rugongo ni matetetie nyongerera igoti ria tiri kuma ciringi 2,500 nginya 6,500 hĩndĩ ya gĩikaro na maobitha sheria mtaani moigĩte thirikari ya gĩcigo kĩu ndĩna kuruhania mawoni mao mbere ya ĩtacũkĩtie mwerekera ũcio, na rĩu moigĩte megũtĩmĩra igoti-inĩ gũthitanga thirikari nĩguo mone kĩhoto kĩa ũtoria wa cuka wa kĩaria mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado aratarĩria. Kiharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari Embulbul ni kwa aikari ya Embulbul maunanĩire njung'wa na anyiti itemi ya sheria mtaani muoroto arĩ nĩ wa gũcirĩra makinya marĩa megũtacũkia kumana na nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado. Wakiri Shadrack Wambui akiuga nĩ megũtwara mateta mao igoti-inĩ nĩguo gũcaria kĩhoto kĩa aikari aya. Mĩbango ĩyo menayo ya gũtunya andũ mĩgũnda no mĩbango tũkũmĩrũgamia. Koguo kuma rũciũ latest on Tuesday nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ niĩ ta sheria chairman wa sheria mtaani ta Shadrack Wambui nĩ ngũthiĩ nĩguo county number 1 marugamio mibango yo yao ya gutunya andu migunda irugamio. Number 2 mibango ino ya kurehe andu ya kuringiriria andu marehe rates iria itabatairio watho-ini irugamio. Aikari aya mataririe nyongerera ino kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,500 hari o ithia mugunda niguo kumahinyiriria na njira nene. Na ndingihota kuriha mbeca icio tondu ona riria twarihagio mbeca mbere twarihagio 1,500 still ndihotete kuriha. Riu ici nicio nguhota kuriha kweli, ndingihota kuriha ona hanini. Riu koguo ri ni matuiguire tha macokie maundu ma kiria tondu ona kuria angi mena miaka 5 angi mena 6 na matirihite. Riu ri githe ti gututunya marenda gututunya tukurora kuna tuciareirwo guku. Hiyo pesa 2,500 hata mtu kulipa ni ngumu, alafu warudi waongeze 6,500. Hiyo ni uzito kubwa sana wametupatia, kwa sababu hata kuweka meal kwa table it's a problem. Hiyo 6,500 itatoka wapi? Oho maugite matiakuruhanirio hindi ya matua ma nyongerera ino. Tariu ni tũrerirwo 6,500 nĩ irahetũkirio no tũtinerwo irahetũkirio nĩkĩ na ona tũtiũĩ gutire na public participation ya kwenda kumenya atiriri karire ni metikira 6,500. Kiumia kihituku aikari aya ni maunanĩire njung'wa na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado na makiheo thikũ 90 mundu akorwo arihiire marĩhi ma mĩaka 3 iria matakoretwo makiriha. Kwaga ũguo ni megutunyukithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie kuma kũrĩa Kajiado kabini nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte matamarũ kumamũkĩra wona ciehanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Yumagaridi juguna na karibu maigi Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you Hihi ni woyati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu runo maranyitithanio. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Koraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Ewa kegia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ona udomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima oro shine tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wifangite we kiburo huko ndo matiagia kamuno tarora nyumba tere eri haria eri o hau rufu ina rangi uria eri akiri jero biu acha nyumba yo tijero iyo ne rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita tajiratiriri nyumba yo jero ni yao ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Great lunch deals from Citizen Duka and Quickmart. Get a delicious 350 grams chicken Chinese rice and 500 ml soda from 320 to 299. It's easy. Simply dial *487*5#. Select the lunch pack, choose your meal, make your payment, and pick up your lunch at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable meals right at your fingertips. Hello Monday. Ewa kegia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ona udomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima oro shine tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wifangite tuge Shua. Studios. No diga que odiar, ana veñara re baby. Esta no tena, si tiene gumbo. Tenando le meri, campanini de ñacabo. Todo topora, airito en veré. Menadore meri, campanini de ñacago. Todo topora, airito en veré. Neta vendedaga, neta vendedaga, neta vendedaga. Veda y no te amo, potire que onaga. Neta vendedaga,
away, then